Jumaa ege ya tariki 20 mweri wa Dithemba mwaka wa 2024 ngehoka haria hothe uratwirorera ni urathie na mbere na gukungwira mambura maya ma thigũkũ angikorwo we mataũni-inĩ kana kũrĩa icagi-inĩ nĩ njũĩ aingĩ makĩrĩ icagi-inĩ nĩ ũndũ wa mambura maya kũrĩanĩra hamwe na bamĩrĩ ciao. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ na ithuĩ tũkũmenyithia marĩa mothe matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũikare wĩ mũndũ ũyũ ũrĩa bũrũri ũregariũra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Liz Wangari nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ ciana 4 cia bamĩrĩ ĩmwe rĩu nĩ ikuĩrĩire mũtino wa mwaki na ũrĩa ũhobanĩirie nyũmba yao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ taũni-inĩ ya Gakoigo gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, maabithaa a borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa kĩrĩa kĩngĩkorwo nĩ gĩkĩo gĩcũngĩrĩirie mwaki ũcio. Taũni-inĩ ya Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kuo itu rĩa kĩeha rĩrathamaka thutha wa mũtino wa mwaki gũtiga ciana 4 cia bamĩrĩ ĩmwe ikuĩte. Ciana ici iria nĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 4 na 1.5 ciratigĩtwo ihingĩrĩtwo nyũmba nĩ nyina mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ agĩthiĩ nduka. Nĩ niĩ nyina wa Kamau ũcio ũrahurũkĩire gũkũ nyũmba na tũcũcũ twakwa twĩrĩ na kamwe karanjĩtaga aunti. Kamau ararĩ na mĩaka 4. Hena ũngĩ wĩtagwo Brenda Wanjiku ararĩ na mĩaka 3. Hena ũngĩ wĩtagwo Lion Mũturi nake ararĩ na 1.5 mwaka na Jiden Waweru ararĩ na mĩaka 2 na mĩeri 2. Igeria rĩa mũingĩ kũhoria mwaki ũcio rĩtinagĩa na umithio kũrĩa ciana icio iraheire ũndũ itangĩkũrĩkana. Tondũ kwa ciana icio nĩ ingĩrahotire kũhonokia andũ nĩ mangĩracihonokirie tondũ nginya mabati mayo ũrona andũ maramunyaga na moko mũrango ũregete kuma rĩu maramunyaga mabati maya na moko nĩ marateithĩrĩirie na njĩra nene mũno. Nĩ tũrageria gũteithania na arĩa mararĩ ho na tũrageria gũkĩruta mĩĩrĩ ĩyo ĩrakĩrĩ ho. Mĩĩrĩ nĩ ĩrahĩte mũno ũndũ itangĩrakũrĩkanire wega, marakuire gĩkuũ kĩa ruo mũno. Mũingĩ hamwe na andũ a wendi mwega morĩtio gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno ĩrũgamie rĩngĩ. Na harĩa tũkũhota gũtema itemi o mũndũ rita rĩake tũnyitanĩre tondũ ũyũ wĩtagwo mũtino na ajali haina kinga. Koguo rĩu ndĩatigirwo itarĩ kĩndũ ingĩhumba, ndigĩtwo oro ũguo ndũgomĩte, ndirĩ ha gũkoma, ndirĩ ciana ici cikũhurũka atĩa. No nyumĩte itũra rĩa Thĩka kũndũ gwĩtagwo Kĩhumbu-inĩ. MCA wa wodi ĩno ya Ngĩnda Mwangi Kamau akĩũria maabithaa borithi kũhĩka gwĩka ũthuthuria gũkũ akĩũria mũingĩ kwĩmenyerera mĩtino-inĩ ta ĩno ya mwaki makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura. Nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo mũno rekei rĩrĩa tũrathiĩ kana rĩrĩa tũratiga ciana citũ nyũmba tũgatiga nĩ twarora wega nĩguo twĩmenyerere mĩtino ya mĩaki ndĩkahanĩke onokorwo tũtirĩ tũramenya source ya mwaki kũrĩa umĩte, no reke mũndũ wothe oro harĩa arĩ atuĩke nĩ wa kwĩmenyerera atuĩke kũgitĩra ciana citũ wega. Nyũmba-inĩ ĩno nĩkuo ciana ici 4 irarĩ mbere ya igwatĩte mwaki ũrĩa ũracicinire nginya cirakua, kũrĩa rĩu rĩtana rĩikĩtio kũrĩ andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno ĩrũgamie rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakoigo, Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Riboti ya kĩeha mũno makĩria kuma kũrĩ Victor kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a gũte ciana ti ũndũ mũhũthũ. Bamĩrĩ 160 rĩu kuma itũũra-inĩ kana kuma itũũra-inĩ rĩa Mombasa, Banana, Kiambu nĩ mathamĩtio na nĩguo kuma nyũmba-inĩ iria irarahĩirwo nĩ maĩ nĩ thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ ti rĩa mbere gũkorwo makĩarahĩrwo nĩ maĩ na makoretwo makĩhoya gũthamio kana maĩ maya ma mbura maunithĩrio kũngĩ na nĩguo mwaraho ũyũ ndũgakorwo ũgĩcokera mahinda kwa mahinda. Charles Gĩkunga wa Kariũki no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mbũtũ ya ũhonokania kuma kaunti ya Kiambu nĩ thamĩtie bamĩrĩ ta 160 arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩa Mombasa, Banana, Kiamba na arĩa nyũmba ciao irarahĩrĩirwo nĩ maĩ thutha wa mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Ũkoretwo wĩ wa gũkorwo haha hatirĩ barabara nĩ mũtaro korwo no moigĩte nĩ mekũhota kũwaka mawake na mahiga mawake na mahiga. Haya gucoka nĩ broti ici tũhote gũitĩrwo tĩri na hata ikizidi arĩa mangĩhota gũtuĩka no mende kũ relocate from this place tuonerwo handũ hangĩ is better.
Kuringana na CC wa maria maturigicĩirie na maĩ kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria, guthingana kwa mitaro ya maĩ nĩkuo gũcũngĩrĩire mwaraho ũyũ, hamwe na andũ arĩa metahĩire na magaka kũrĩa maĩ magĩrĩirwo nĩ kũgera. Maĩ ma mothe marĩ mataũni area, na haha niho hetagwo harĩa hariku mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, kana the lowest point, water point in Kiamba. Na nĩ wega kwĩra andũ atĩ thĩna ũyũ ndwĩthira tutangĩtheria njĩra cia maĩ, tondũ ndathiĩ na gũkĩa ndarakora andũ nĩ mathikire njĩra cia maĩ, na nĩkĩo maĩ maracoka na thutha. Kwa ihinda rĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩyo ĩhete ũikaro arĩa mathamĩtio na kũmahe gĩa kũrĩa na gwa gũikara, oro ũndũ ũmwe nao mbũtũ ya ũhonokania ĩgĩthingũra mĩtaro ya maĩ nĩguo kũnyihia ũgwati na mĩtino ĩrĩa ĩngĩoneka. Na ũrĩa twambire gwĩka ũrĩa wa mbere nĩ kũruta maĩ marĩa me thĩinĩ wa nyũmba icio na macini citũ cia fire kana cia mwaki, twacoka kũrĩa gũgũthikĩtwo kana kũrĩa gũkũkĩte na gũthikwo nĩ tĩri na mahuti, anake acio nĩ meheririe na kĩragita gitũ no kĩeheririe, no tũrathira mbere kweheria nĩgetha tũture njĩra ya maĩ harĩa magĩrĩire nĩ kũgera. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga matũra-inĩ marĩa kwarahaga maĩ hĩndĩ ya mbura gũthama na gũikara marĩ cemba, kuona mũrathi wa rĩera nĩ arathĩte mbura ĩno yahota kwĩhĩrĩria icigo-inĩ imwe cia gatagatĩ wa bũrũri. Maikare thĩ na tugĩta stakeholders metha permanent solution ĩngĩtuĩka nĩ gũkorwo ĩkĩra beneficial to the community na society ĩrĩa ĩkĩrĩa area ĩno ya Mombatha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kuma Kiambu, nake mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ ũrĩtio atiga wĩra na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa ũrerĩkana ũgũmĩire rũhonge rwa ũcirithania na rũrĩa rũrĩ rungu rwake. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ nini hĩtũku kuma mũcirithania ũyũ kuga atĩ kũrĩ na andũ mataramwendera wega ona atekũmagweta na marĩtwa mao. Ikua Wamboci no tũharĩrĩirie ici. Will at all times and to the best of my knowledge. Tariki 10 mweri ũyũ, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ augire kĩng'ang'a-inĩ kũrĩ na njama ya andũ marenda kũmũhamũrithia, akiuga nĩ andũ maramũhahũra nĩguo kũmũinainia, ĩndĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ. I'm a victim of cyberbullying, or is it called technologically facilitated gender-based violence. But I know the intentions. It's a business model. I don't know to achieve what, maybe to scare me, to distract me, to defame me, and hold me out of office, but they can try something else. Kũringana na wakiri Ahmed Nasir, kanjo ya mawakiri bũrũri-inĩ ĩrĩ na mahinya ma kũmũrĩka acirithania arĩa maraungumia, akiuga Koome abatie kwĩyeheria wabici-inĩ yake, kuona acirithania aya aungumia nĩ amoĩ, ĩndĩ gũtirĩ ikinya aramatacũkĩria. All kind of things we have been quiet for so long. But as Gibson rightly says, we are saying enough is enough. 2024 December, which I think has 11 more days, is the end of this enterprise. From 2025 January, we will now start a crusade on how to clean the judiciary in light of what we hope our members will bring to the table. Mwena wake wakiri Nelson Havi na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga Koome no nginya atige wĩra kuona nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa acirithania gũkũ bũrũri-inĩ JSC na arĩ na ũira wa acirithania arĩa makoretwo makiungumia. We must have the Chief Justice resign. Why do we say so? Because the Chief Justice is the head of the Judicial Service Commission. She chairs the Judicial Service Commission. How can she countenance all these complaints? And it's not that she doesn't know about them. She has intelligence. She has an office that's functional. She has evidence of judges who are corrupt. Corruption in the judiciary is destroyed in this country. And very soon, unless we address it, we will not have a country. Because there's no law. If the rule of law breaks, where will you go? Maugĩte marĩ na kĩeha kuona acirithania nĩo maratongoria harĩ ungumania handũ ha kũhũrana naguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua Wamboci. Haya,
woni riu naguo nĩ mũgayũkanu gatagatĩ-inĩ ka aikari na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ igũrũ rĩa itua rĩa president rĩa gũkorwo agĩtabania mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista na kwamũra Mutahi Kagwe ta minista wa ũrĩmi na mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe rĩu magĩtũgĩria itua rĩrĩ makiuga atĩ Mutahi nĩ mũteti na mũtongoria wĩna ũgĩ wa ihinda iraya, na wangĩ marauga atĩ mogarũrũku maya mararongoreirie kũgeria kũhorohia mwaki wa mũng'ethanĩro na ũrĩa ũrĩrĩmbũkĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtegũkinyanĩra. Wawerũ wa Nyambura atinda kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa Nyĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa aikari gĩtongoretio nĩ atwarithia nduthi kĩrũgamĩtie mĩhang'o ta ũrĩa aikari a taũni ĩno mamĩmenyerete gũkũngũĩra mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista na makĩria kũnyita ũgeni gũcoka kwa Mutahi wa Kagwe ndundu-inĩ ĩno. No woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa ũhoti wa amemba erũ a ndundu ĩno harĩ kũhorohia mathirĩ marĩa makĩrĩire gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, marĩa mĩahũ yothe ya ũteti ĩtaũkĩirwo mũno kĩhumo kĩamo, no kĩhonia gũtirĩ wĩna kĩo makĩria kĩa ihinda-inĩ rĩrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ president angĩrũthĩrĩria bũrũri wake one gũtirathiĩ wega na uge ngũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na macembe maya marĩho. Mũndũ nĩ acokaga nduka-inĩ akorwo ndararĩ na theci rĩ akagũra theci. Ndirona andũ aitũ magĩcenjia mũsimamo wao, effect ino ya Rigathi ona nĩ gũthiĩ rathiĩ gĩthiaga igũrũ mũno, na ũguo ndauga no twendithĩirie marathurirwo wega. Gũtirĩ handũ mahutanĩtie Mutahi wa Kagwe, Lee Kinyanjui, Honorable Kabogo, Nderitu wa Mũrĩithi, kana Thuo wa Mathenge kana arĩa angĩ na utongoria wa Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua ararĩ deputy president wa Republic of Kenya, ni atuĩkire impeached, na atuĩka impeached rĩ ena freedom yake ya gũthiĩ wĩra wa politics na gwĩka mawĩra make na marĩa mangĩ areka. Ona rĩrĩa president akamũbatara rĩ no akamwĩta rĩngĩ. Kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Atongoria a gĩtarũ gĩkĩ manyitĩrĩire atĩ kwamũrwo kwa Mutahi wa Kagwe kũrarĩ gwa bata makĩria nĩguo ũhoreru ũcoke kaunti-inĩ ĩno, na wĩtĩkio wa atĩ Nyĩrĩ yahorera thayũ nĩ ũkũhota gũtambio bũrũri-inĩ wage mahandũ warũma. Koguo tũtirĩ na nganja ona harĩa tũkinyĩte. Rigathi akorwo na mweke wake nĩ ũgoka na nĩ agakorwo arĩ a great leader, but for now twĩtĩkĩre ithuothe ũrĩa kũrĩ. Koguo kĩrĩa ndĩroria andũ nĩ tũtige kũgĩa na marakara matarĩ na kũrĩa marĩ, tondũ andũ aya ũrona makĩgĩa na marakara hĩndĩ ya 2022 Wawerũ wa Nyambura nĩ ndameraga atĩrĩrĩ nyũmba yene ndĩciuragio igoti. Ũmũthĩ ngumo ĩrĩa Rigathi wa Gachagua arĩ nayo rĩ nĩ yakweherio gĩtĩ-inĩ. Nĩrĩ Mũgĩkũyũ arĩ akũngũĩra kũhotwo. Rĩrĩ rĩgĩkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere rĩa gũkũngũĩra ngumo ya kũhotwo. Wakerĩ ngumo ĩrĩa rĩngĩ arĩ nayo rĩ nĩ gũthiũrũrũka akĩraga andũ marakare marikĩrie marakare na njĩra nene, maige marakara ngoro-inĩ, na mũndũ aigua tarakaire mũno rĩ akaina na akainĩra Ngai. Ũngĩinĩra Ngai atĩa wĩ mũrakaru? Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ bata ta gũthikĩrĩria ground. Na niĩ Wawerũ njuge hakwa niĩ na nikaĩ njokete ground ĩrĩ kũmĩthikĩrĩria. Andũ akwa manjĩra tũthiĩ itherero tũgathiĩ itherero, manjĩra tũthiĩ rũgũrũ tũgathiĩ rũgũrũ. Tondũ andũ aya ti aritura twĩciragia, nĩ moĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ mahotaga gũikia maitho kabere. Rĩu maragĩthurirwo rĩ tũmendithĩrie wega, niĩ ndingĩmera kaũndũ kamwe akĩoha nĩko ũrĩa karĩka atĩa karĩina. No na ũrũmwe atongoria aya metĩkanĩire atĩ kwĩna wĩra mũnene wa kũrutwo makĩria nĩ atongoria aya mamũrĩtwo. Kĩbarũa kĩao kĩnene atongoria a Nyĩrĩ maroiga atĩ nĩ gũcokia wĩtĩkĩrĩku wa thirikari ĩno na kũrũnga ũkinyanĩria wa tabarĩra na mĩbango ya thirikari, kĩgeranio kĩrĩa thirikari ya President William Ruto ĩgwĩte thengia ya gũtabania mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista maita merĩ na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kakuret, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.
we urona atia kurumirira ucagurani ucio na mogaruruku thiini wa ndundu ya maminista no nyende kuigua woni waku kuhitũkĩra njĩra citũ citiganĩte wambĩrĩrie na Facebook ya Inooro TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩchimũ Joseph kana kũrĩa kwa X na namba itũ ya Ethemethi nyambe njikirie oro hanini ndacokereria twambe tũthũkũme. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ĩno namba 1. Thirikari riu nĩ ĩgĩte na igũtha inene na nĩ thutha wa igoti rĩnene gũtua atĩ mũbango mwerũ wa marĩhi ma university nĩ mũgarũ na watho kuona atĩ ũrathutũkania na kwagarara ihoto cia gĩgatiba kĩa arutwo othe arĩa marathoma. Itua-inĩ rĩrĩ mũcirithania wa igoti rĩnene Chacha Mwita augĩte atĩ nĩ wĩra wa thirikari kũhe university cia mũingĩ mbeca nĩgetha ciana ici cikorwo na kĩhoto gĩa gũthoma. Wangui wa Mwangi ena ndeto ĩyo. Mũcirithania wa igoti rĩnene Chacha Mwita niwe ũtemanĩtie itua rĩrĩa nĩ ihũra kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza akiuga mũbango mwerũ wa marĩhi ma university nĩ mũgarũ na watho kuona nĩ kĩhoto kĩao mũrutwo gũthoma ategũthutũkanio. A declaration is hereby issued that implementation of the variable scholarship and loan funding model as currently stands contravenes section 53 of the Constitution and the mandate of the Higher Education Loans Board and is unlawful. A declaration is hereby issued the variable scholarship and loan funding model is discriminatory and violates students' legitimate expectation. Ongereirie atĩ nĩ wĩra wa thirikari kũhe university cia mũingĩ mbeca no guo gũtiagĩrĩire gũtuĩka aciari nĩo marakuithio mũrigo ũyũ. Under the OLI model, all students are treated equally and provided equal opportunities to pursue higher education. According to the respondents, all students placed in public universities are entitled to 80% of government funding, while the third respondent gives loans to those who are unable to raise the difference. Kuringana na mũcirithania Mwita gũtiarĩ na ũhoro wa kuoya woni wa mũingĩ mbere ya gũkinyanĩrio kwa ũhũthĩri wa mũbango ũyũ mwerũ wa marĩhi ma university. The variable scholarship and loan funding model is unconstitutional for lack of public participation. An order of prohibition is hereby issued prohibiting implementation of the variable scholarship and loan funding model until the government complies with constitutional and legal requirements where necessary. Cira ũyũ wandĩkithĩtio nĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũndũ gĩa Kenya Human Rights Commission mwaka mũthiru makiuga mũbango ũyũ mwerũ wa marĩhi ma university nĩ wagararĩte watho na ndũrahe mweke arutwo arĩa matehotete. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Egio Wangui na kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU nĩ gĩkanjĩte mũgomo wa arigitani na kũria madagĩtarĩ othe hamwe na madagĩtarĩ arutwo macokererie wĩra-inĩ Jumatatũ ya kiumia twerekeire. Kĩama gĩkĩ rĩu kĩninĩte mũgomo wao na nĩ thutha wa thirikari gwĩtĩkĩra kũrĩha mathirĩ mothe ma madagĩtarĩ na ningĩ kũrĩha madagĩtarĩ arutwo mũcara ũrĩa waiguanĩirwo ngirimiti-inĩ ya mwaka wa 2017. Mũcara wa madagĩtarĩ arutwo rĩu nĩ ũcoketio nginya 260,000 kuma harĩ ciringi 70,000 iria ciraga thikĩtwo nĩ thirikari oro mweri. Salary arrears are being paid. We have confirmed with our doctors from Kwale County that they've already received the monies from yesterday evening. We have also confirmed from the Ministry of Health today that about 20 counties will be receiving today and many more will receive tomorrow and others will receive on Monday and Tuesday depending on the counties and on the banks. So there's a clear evidence that 50% of the basic salary arrears owed to the doctors will be paid by Tuesday next week. We also agreed that the other 50% will be paid in the fiscal financial year of 2025-2026, and the adjustment of the payslip will be done in that same time. We have got commitments that these monies will reflect in the next financial year, and having received the ones that we were owed as per the return to work formula agreement, we are therefore saying the strike notice dated 3rd of November 2024 stands suspended as we signed the deal yesterday, and therefore we want to tell Kenyans that there will be no interrupted services from doctors across the entire country as they celebrate the festival.
nä gä keno kå rä arigitani acio na arä makä thigåkå marä akenu maratåire barabara. Atumia makiria ma 300 kuma wadi-inĩ ya Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mamũkĩrĩte thigũkũ ũndũ ũmwe na mũthenya wa gũkũngũĩra mathako ngũrani ma ngerekano na mathako ma ciana nini rĩ ta njĩra ya kũmaninĩra meciria. Nĩ igongona rĩthaganĩtio nĩ MCA wa wadi ya Subukia Isabella Makori ũrĩa augĩte atĩ mĩciĩ ĩkoretwo na thĩna mũingĩ mũno makĩria na mũno makĩria atumia aya magakorwo na meciria maingĩ na ũguo ũtabania igongona rĩrĩ nĩ kũmateithĩtie kwĩyara. Nĩ igongona rĩrehete atumia aya kuma mwĩthĩ nginyagia ũrĩa mũkũrũ wothe magĩkũngũĩra mahinda maya ma mambũra. Ndagĩkeno ngerete mũno makĩria ona ndirĩ ndona inoro no kũrigua ndĩrĩiguaga. Rĩu ndakena ndamenya nĩ nguonwo handũ hothe nginya kũrĩa andũ aitũ. Atumia aya makiuga kuma kũrĩ kwambatĩra kwa wonjoria na ngarama ya ũtũũro nginyagia wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ga ciana ciao nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maritũhĩire ngoro ciao ĩndĩ mĩthako ĩno ĩkĩmahumba riri na gĩkeno materĩga. Mũthako ũcio nĩ ndona wĩ mwega na wagĩrĩire mũngĩũkaga kaingĩ no tũgĩkene. Twarũga mbanya, twahũra mũbira, twagucia rũrigi, twathaka gũthaka, twakena mũno, twanogoka. Rĩu rũciũ no tũgũrire karũmbu ga kwĩnogora. Kuma kũrĩ kũgucanĩria mũkanda nginyagia gũteng'era marĩ makũnia-inĩ thĩiniĩ na wa kũmanina mbaru arĩ gũikarĩra mĩbira ĩrĩ na rĩera. Ndeto ĩrĩa maugĩte merĩgĩte rĩrĩ marĩ tũirĩtu tũnini. Na ũrĩa njiguĩte ũmũthĩ mĩaka ĩrĩa ndĩnayo na 63 years ndirĩ ndagĩa na mũthenya ta ũmũthĩ. Mũthenya ngurũgarũga ta kana ngeka mũnduru ngacoka kũruga na mĩkanda yote nĩ ndakĩrĩ na ũhoro ũcio mũno na ndaigua na stress marĩa mokaga kũrĩ andũ akũrũ ta ithuĩ nĩ ũndũ wa inyuĩ ciana rĩngĩ gũtũthĩnia. Leo nimesikia nimeweka chini. Tumia makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ meciria tũkoretwo tũkomete itĩ-inĩ mũndũ akarigwo nĩ atĩa akarigwo nĩ kĩanjĩrora. MCA wa wodi ĩno Isabella Makori akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gwetha thayũ na gĩkeno gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ iria atumia aya maumĩte makĩria hĩndĩ ĩno ya mambũra. Na nĩ wega andũ monage kanya ta gaka ga gũkena hamwe tondũ rĩrĩa andũ mararĩa hamwe makaria magatheka makĩrana ng'ano gwĩciria ũmũthĩ ona pressure na depression ciothe nĩ cigũthira. Koguo nĩ wega maita maingĩ na nĩ rĩtana rĩakwa kũrĩa ciangĩ tiga kũrĩa thigũkũ wĩ wika nĩ wega ũrĩa na arĩa mũikaraga nao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ndeto njega kũrĩ atumia acio no reke ngwĩre ũcio mokĩra no Ngai tũikĩrie o rĩngĩ.